Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mwanake ũyũ Muceneneki wĩ gatũ wa wegata wega nĩeyumĩria na kwaria ma yake Yothe kũrĩa akorwo agĩtarĩria thiri cia mũtũrĩre wake iria itũrũra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩ akorwo agĩtaũra ndeto ciĩgiĩ we gũkorwo arĩ a gay man, ndeto agĩkorwo akĩregana nacio, na oroho akorwo akiuga in his 31 years ndarĩ akoma na mũirĩtu kana mũtumia, akiuga he has made a choice ya gũkanaga kũhikania kana ona kũgĩa ciana, kuona we nĩ atuĩte matua ma gũtungatĩra mwene hinya, na koguo arathomera wĩra wa gũgatuĩka mũkanitha wa Orthodox kana mũtungatĩri wa kanitha wa Orthodox. Koguo arĩa mareciria nĩ ũndũ wa tũ design tũrĩa gĩkĩraga kana mĩarĩrie yake kana maũndũ ta macio atĩ he is a gay man, akauga we ndarĩ ahingũra nyunjũrĩ wake kũrĩ o mũndũ wothe kana ona kũhingũra nyunjũrĩ wa mũndũ oro ũrĩkũ. Akauga we mĩaka yake 31 he still a virgin. Oroho nĩ akorwo akĩmũrĩka aini a nyĩmbo cia gospel, akiuga nĩ mageretie mũno channel yake ĩhingwo na magakorwo makĩandĩkĩra YouTube rĩrĩa agĩkorwo agĩka video nĩguo agĩkorwo akĩgũthwo strike. Oroho nĩ agĩkorwo akiuga mĩaka ĩrĩa agĩkoretwo akĩruta wĩra ũyũ wa gũceneneka ndeto gũkũ kwa YouTube ndarĩ ekora na thĩna na aini a mũgithi. In fact arauga ndarĩ acemania na mũndũ wĩ ngoro hũthũ na ngoro thaka ta Samido. Akiuga even after gũceneneka mũno ndeto cia Samido na nyamũ yake, Samido nĩ akiraga o ũguo akamũikĩria tũkiri tũigana ũna egũrĩre kanyama. Akauga nĩ wega andũ mamenye bata wa gũtĩĩa mawĩra ma andũ arĩa angĩ. Tũgũkinyia icio hau, ĩtĩkĩra tu ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kũlike video citũ hĩndĩ ciothe twa posti na gũtiga your comments. We really appreciate your feedback. Tucemanie in our next video.